Demu ya Maragwa ĩrĩa yakĩtwo wadi-inĩ ya Ngĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ thirikari nĩyo kĩhumo kĩa ngucanio ya ũramati wa maĩ. Mũmbunge Mary Wamau akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ nĩwe wahoire ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta thutha wa matũra maingĩ kwaga maĩ. Nĩ ndarũĩrĩire Maragwa Dam kuma kwĩ President ũrĩa ũrarĩ kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari yake ĩrĩa ararĩ nayo administration na ĩgĩtũhe Maragwa Dam project ya bilioni 1. Na thutha wa kũrĩka kwa waki wa demu ĩno, rĩu ciũria iria ciĩyumĩrĩtie nĩ igũrũ rĩa ũramati wa maĩ mayo ũrĩa ũragucanĩrio nĩ kambuni cia maĩ cia Mwasco na Muswasco. Ithuĩ ta andũ a Murang'a tũtingĩkorwo tũkĩarĩrĩria andũ erĩ, andũ marĩcoka maume kambuni icio na mathiĩ tondũ nĩ aruti a wĩra. Tũbataire gũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ mekũneo maĩ atĩa, maĩ na to makũnyua nĩ maĩ kinya makũrĩma. Nĩ ngucanio ĩgayũkanĩtie nginya atongoria Maragwa kũrĩa gũkoragwo na wadi 6, mũmbunge wa Maua na MC 3 makĩenda Mwasco eheo wĩra wa kũrũgamĩrĩra maĩ maya na gũcukĩra MC a wadi 3 gũkorwo mahetwo mbeca nĩguo manyite mbaru kũramatwo kwayo nĩ kambuni ya Muswasco. Wezangu metĩkire tũnyitanĩre nĩgetha andũ aitũ andũ a Maragwa mone kĩhoto nĩ tondũ nĩ mabatie. Nĩ kũrĩ MCAs amwe aitũ a Maragwa magũrĩtwo magaikio mũhuko magakorwo makĩheo mbeca nĩgetha mathiĩ makĩraga andũ a Maragwa na andũ arĩa angĩ atĩ Maragwa kwĩna maĩ na gũtirĩ. Tweka mathabu nĩ maratũmĩrire makĩria ma milioni 3 maheagĩrwo mũndũ ciringi 2,000 magacoka makarugithĩria mũndũ ngũkũ na ngima. No nao MCA acio maracukĩra aru nao kũhũthĩrwo nĩ onjoria mena iganda nene Maragwa arĩa marenda demu ĩno ĩramatwo nĩ Mwasco nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Kwĩna andũ mena biacara nene mũno thĩinĩ wa Maragwa town na nĩo marenda maĩ matwarwo Murang'a nĩgetha mahote kũhe biacara ciao. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Murang'a, Minister wa maĩ Alice Wahome atigĩire Gavana Irũngũ Kang'ata mũrigo wa kũiguithania mĩena ĩrĩ ĩrĩa ĩragucania. I want to appeal to my colleagues to resolve the issue of Muswasco and Mwasco. I know and the responsibility of doing that is actually upon the governor. Mũgwĩto wa cabinet minister nĩ tawatho kũrĩ ithuĩ nĩ tũgũbuata ũguo atwĩra wa kũensure nĩ kwagĩa thayũ gatagatĩ ka andũ acio mararũa thĩinĩ wa maũndũ megiĩ maĩ. Tarĩki 11 mweri ũyũ, Gavana Kang'ata nĩ atabanirie gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ici cierĩ na kũringana na marũa marĩa tũhithũrĩtie, Muswasco, Mwasco, kambuni ya Kahũti na Gatamathi mahetwo nginya mũthia-inĩ wa mweri wa gatandatũ ikorwo ciĩyandĩkithĩtie ta kambuni cia mũingĩ rungu rwa thirikari ya kaunti mũgarũ na ũrĩa citũire ciĩyandĩkithĩtie ta kambuni cia andũ kĩũmbe. Mũingĩ nĩ ũmenereirie mbara ici cia maĩ ũkiuga itirĩ na kĩguni na kĩrĩa marenda nĩ gũkinyĩrwo nĩ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũrĩa ũratũhe maĩ kana ũrĩa ũratũteithia na maũndũ megiĩ sewerage. No thĩna witũ wa maĩ na thĩna witũ wa sewerage ũrorwo nĩ thirikari na njĩra nene. Angĩkorwo gwĩ kĩrumi, angĩkorwo gwĩ thahu, angĩkorwo kwĩ mũgiro, ũronyita andũ arĩa matarĩ na tha na atumia aya na ciana ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.